Kiriro kia ene mikawa, endia a makara, ona akina mbau no kimwe. Biashara ciao nĩ ithararĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbau. Ene mikawa makirira tondu gutire na makara na thogora kuongerereka. Kara marumaga ngonia 1,300 riu ngonia yambatirite nginya 3,000 na bei ya nyama tiongereire. No aria mendagia makara maroiga ti wendi wao kuongerera thogora, no ni mathina maria maragerera mangikona manini maria mari namo. Ni undu wa thina wa turikana na tutie faida troya to turagira kuri aria maigite tukarehe guku nigetha tunyitire customer. Koguo ni wira turateithĩrĩria ku maintain customers na mikawa ndikahingwo na andu matikae kuhinga mawira mao. Angi mahutĩtio muno ni wagi wa mbau ni aria marutaga wira wa guthondeka mathanduku ma mathiko. Marauga ona gutuika ti wega kuongerera thogora wa mathanduku macio matire na wa gwika. Ni tukoretwo na ũritũ makiria ni undu wa nginya kumenyithia customer uria turendagia mathanduku mbere. Turari na bei iri thi hanini tondu turari na mathanduku ma 12,000 na turahota kwendia 9,000 na riu ihinda-ini riri tutingihota tondu nginya mbau tutire. Githagathago giki gitihutĩtie endia na agũri tu tondu kuri nginya marugamitio wira. Ndutaga muno wira wa gukua makara ngitwaraga mikawa-ini no nginya guku no ndutaga undu ni makara mareagwo ni rori na riu itirathi ona andu a mikawa matiragura riu ngaga wira muno na mbeu njithi ni gukorwo yurite na yurirwo ni wira ni gukorwo wira wa rubao niguo iriaga. Riu Onjoria aya na muingi maroria thirikari kuingirira ndeto ino na gwetha kihonia kia narua na gia gutura. Riu tukuhoya thirikari uria igituteithia undu kuri makara tutithia muritu tuthia guku machamba-ini. Ingihoya thirikari tuteithiririe nigetha tuhote guthomithia ciana citu kana nigetha tutikahote guthi kuiya na tondu riu twarega makara maga kana ngo no tuthire kuiya. Mbau cingia guthi na mbere tukuhinga wira ungirora nginya waka shop imwe ta na guku itigitwo mathanduku meri ni kuhinga arahinga tondu ni agite otherwise. Na riu andu mena ihoru ni undu wa kuhuruka kwa mwendwa wao, ihoru ni rirongerereka riria maguka handu taha makona thogora wa ithanduku tariri wambatirite. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.